Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra aciari atumia, our Mother's Day, na andũ nĩ meterera Samidoh akorwo agĩkĩra na agĩikia ndũmĩrĩri kũrĩ both Eddie na Karen Nyamu mũthenya ũyũ wa Mother's Day. Karen Nyamu nĩwe ũtigĩtwo mũciĩ na Samidoh thutha wa Eddie Nderitu kuohaga thabarĩ na ciana ciao na gũkorwo magĩkinya kũrĩa USA kũrĩa akoretwo akĩnengereria followers ake updates ya ũrĩa tũmaica tũkĩrĩ tũhũthũ kũrĩa USA. Followers a Samidoh nĩ meterera mũno akorwo agĩtambũra hiki yake this Mother's Day, na thutha wa wetereri mũingĩ arĩa makĩmũrũmagĩrĩra nĩ makorwo makĩmũtindĩka makĩmwĩra akorwo agĩtandĩka kamwe kũrĩ both Eddie na Karen Nyamu, na Samidoh nĩ akorwo agĩcokeria followers arĩa magĩkorwo makĩmũtindĩka nĩguo akorwo agĩikia ndũmĩrĩri ya Mother's Day kũrĩ mũtumia wake Eddie Nderitu na mũhiki wake ũgwĩtwo Karen Nyamu, who both share kids na Samidoh. Samidoh nĩ akorwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno kuma kũrĩ mũrũmĩrĩri wake ũgwĩtwo Mary, akĩmwĩra, "Can't you wish your wives happy Mother's Day surely? Nĩkĩ mani?" Na Samidoh ndanakorwo agĩte mahinda, nĩ akorwo agĩtũma ndũmĩrĩri ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũhiki ũyũ wageria kũmũhe pressure ya gũpost ndũmĩrĩri ya Mother's Day kũrĩ Karen na Eddie Nderitu, na akorwo akĩũria Mary kana she's one of the wives, kana nĩ ũmwe wa atumia ake, na agĩkorwo agĩkĩra emoji ya gũtheka mũno. Na Samidoh nĩonekana ndarenda pressure mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa mena mĩbango ya kũmũhe pressure ya gũikia ndũmĩrĩri ya Mother's Day, they have been warned. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.